aruma nĩ maingĩrire tuko 10 point because it's old school Thursday. Trip cia thukuru. School trip. You see that ne Germany muno na baadhi cia thukuru. You see every time thukuru iroka kuhingwo ri rĩu ithuĩ aciari we have learned with time thukuru igĩkuhĩria kuhingwo ri nĩ uko trip nyingĩ muno especially haha this is second term. Yes. Mũico-inĩ wa second term ri nĩ ciehagĩrĩria cietagwo academic academic trip. No idea rĩ nyingĩ rĩ nĩ meciuha na mwago toingĩ nĩ magararaga museum tondũ ku academic gĩkĩkatia koragwo na thikũ ici rĩ ciana nĩ it's almost near right kũmũrĩhĩra kĩrĩa trip. Yes. ona nĩ mwen karĩjagwo aciari ndũkareke mwana waku atigĩrĩrwo. Yes. Arĩa angĩ magĩthiĩ actually tukĩrĩha bithi tondũ tukĩrĩhaga rĩ bithi korwo hamwe na academic trip. Yes. Cinyitithanagio hamwe so that if they go for they will still go for the tour whether you have paid or not. Balance yegwĩtwo ya bithi. Yes. Wandĩkwo thirĩ. Yes. School fees no ngĩandĩkwo thirĩ wa trip no maĩrĩrie kũrĩha no wĩ bithi-inĩ rĩ hau wĩ mũkamate. Rĩu no mwakarimũ maĩbange ũhoro ũcio. Yes. Tũgĩthoma rĩ he amwe aitũ ona tũtiagĩaga na imagination ya kũrota atĩ no ũrĩhĩrwo kĩndũ gĩtegemainie na ibuku kana karamu. When you go home, remind your parents that we have a trip to Nalombi. You will go to the airport. We shall go to the Giraffe Center. Bomas of Kenya. Yes. Bomas ndiakinagia andu tondu mwathi yao kwa sababu nyumba turia mwauma. We'll go to Museum of Kenya, and then after that, we shall go to the animal orphanage. And a few who made it to Parliament. Oh no, those were a few. Nowadays, those were very few. No, amenyaga wega. Has good mokoro mukamenya atiriri. Another that is water under the bridge. Nimwamenya wega pio. Na nimwe yes. Nimwamenya priorities ya ciari anyu ri. Some of us never even bothered to report. Nimwamenya ona guthi kuweta horo cio mucie. It's a waste of your time. Athiaga tũraigua atĩ tũgathiĩ Ndaramĩa. Mũgeke atĩa? Kuona thia. Kariama. Ukero thia no ta mbũri ta mothi othio citumire tire ngũrani no kũnene ya kidogo nĩ hia irĩ ndaihu no akora mũthenya ũcio wa academic trip gwĩ cukuru mwera wa mũikare mũciĩ na kwĩ mweragwo mũroke. If you are not going for the academic trip, you report to school as usual, so that you can suffer when you see the other ones go without you. No menya gwathia gũtereta rĩu kuma rũgongo rĩ thukuru cia rũgongo gũthio trip nĩ kwaumagwo tene mũno very early in the morning. Bogoria mumĩte rũitũ gitũrĩ ona mĩoro maumaga rĩa kenda kana mumĩte Gaicanjirũ gatarĩ mume kenda. Ũtathererũkĩte ũgĩthererũka nĩ mũhĩtũkĩte Nyahururu. Ũratheria andũ mũthiangĩ mũrathirĩki Nakuru. Inyuĩ angĩ mwokaga cukuru tondũ mũthenya no mwaka mũripoti mũkerwo makũrire kenda na kuota.
Waethie kirathimo kamenya wega muthenya ucio ona gutire mwarimu uka kumuria niki muranegena tondu arimu anyu othe nimekira atia nimathire trip yes najo mathikire hagi arimu yes maikara ku mukaria mastori mukaugo muthe no tubunje watho na tukuria irio ranji tari nginyu yes tuguthikira maita mane mothe turenda Reci oro cia puri mare hale cia korao cia kona ka vantage view ga fara na warutu ale mari power hungry makamenya Berolingo nake ni athire trip yes mundu akamba akanyita gacheo ka Berolinga akameita haya ba korokoro kamenya umuthe ni ndirathana guku yes na hege ngere ahuraga ukona andu othe kiaro marorana ni mwamenya mumihuri tiwe winayo muthi yes ri atigire squad kana mukaigwa na yamba ya kuruma na kirathi-ini aiwa kiring saka umanayo kiring ukamenya the mwana wira tiwe winagu ndare ikuhi and woka deputy principal kaiworia who has rang the bell is Simon eta kwenda wewe munakaa na dongo na dia napiga kegere hujawahi jua alikuwa muri ya 6 igatwarwo 7 useless ni saa uangali shuri wachiwa mpaka saa sole nilikuwa nimeona ni kama ni 8 hesabu unapata gapi gani hii mtihani mlifanya hesabu ulikuwa na gapi zote pamoja mahesabu ya nini paper 1 ama sote combined silikuja 22 hata hiyo kegere % nitaongeza hii mwezi orete kegere useless apigia watu kegere saa 4 na kuota waende wapi nikuhota Dona no you see mundu waigua anyita mathomo ri ni ahea muciari incentive ya ginya gukomberera yake atia rĩrwo tua no wena ni wahuthika hindi ya ithinga tondu kiri ndoro ri ona maundu basic ta kurora nginya kiruru umenye thaa cia rangi tingini uthire common sense atia waku ni kuruhi na ngengere wega atia ngengere koyo ni state yes gini ni wenzako ri mazigo maikwa gidi gukwira tingini rora tarora kaiteretha njiganania ngaya kwa imbere arauga ni thaa cigana 12 ni thaa thita wainoga ndangimenya mugwanja yukaga 1 wanu ni thaa imwe nawe igue wanu ti thaa imwe cia rucini kairanjie thiago thaa cigana wendoi you see wainoga yari matirumagirira undu mapromtagwo toria ng'ombe ipromtagwo ni cietagwo atia ici ciohagwo kiria ngurukuri Mother na ngurukuri they never associate the bell with anything else hey mamanya it is relative to time yo daketiria koithe diahura ngengere nyagu gane je yo tonyo ni 80 mauma ande agire cia kuriha trip we na kristale fasa tairore no a incentive ya muciari gweka atia kwihangia akurihira trip yes so wera oyo guthio kuu kugega
Na ona oka ri nduri undu wa bata guka kuripotera family. Yes. No kuya gai. Muthire kunako. Tukoire manyumba maraihu Ko? Gai Nairobi. Muona kinaki. Tuonire riri manyoka. Mafea gai. Makona bia icio no isevwo. Cigure mabati ma kuripia nyumba. Ndoro icio ri nwakorwo ari mwene gia kuotha ni ithe munini kana mama we muno mama we aga chance by ikona mweke ucio wa kwiaria ikauga mena tua ikarihirwo. No they would spend the entire day looking for the thug to ni orire. Mukaigua ati athie ria maigira bunge ri ni aragitwo arethirwo ni security ya bunge ati aranyitagirwo ni thigari cia Kanjũ Kenyatta. There are people who never ever went for those tours. Amwe ni wagi na ngi ni aciari kuona tari priority. Yes. Ni mona undu ucio nduri vari ukuongerera family-ini na githomo-ini kia muthomi. Yes. Athio kou mwonaga piece gacoka ri mwatinda mugicora tutooni black. Because you can't even construct a sentence. Ona mutingira inyu mutigirwo mwike etagwo peer learning muthomithanie inyue. You see inyue group work ri muko mwe beneficiaries leaders. You have no initiative. You have zero initiative. Okay, the whole group is underheads. Ya, ya, ya,